O kwa mũthenya nĩ tuonaga atumia ta 20 arĩa mena metereire kũheo ciana, na like o ũrĩa ndauga, a third, gĩcunjĩ kĩa ithatũ kĩa atumia acio ina 100% nĩ tuonaga nĩ makoragwo na thakame ĩtarĩ njiganu mwĩrĩ-inĩ. Na nĩkĩo tũgũcokeria ona Rotary Club ngatho, tondũ nĩ tũrĩhotaga kũmahe nyeni icio, tũziite nyeni, terere, managu na spinach, nĩgetha onao makahota kuongerera kiwango kĩa thakame thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, na nĩgetha ona magĩcoka gũthiĩ kũgĩa ciana, ihinda-inĩ rĩao rĩa kũgĩa ciana, magakorwo marĩ andũ healthy wa kũgĩa ciana healthy onacio. Tũteithagĩrĩria kũhe atumia aitũ aritũ mwena-inĩ wa vegetables, nĩgetha makongerera kiwango kĩa thakame mĩĩrĩ-inĩ yao, na nĩgetha ona magĩthiĩ na mbere na kũrera ciana iria ciĩ nda yao, na ata makinya nĩ ihinda rĩao rĩa kũheo ciana, magakorwo mena thakame ĩrĩa yagĩrĩire. Na pia mwana ũrĩa wĩ nda agacoka nake agakorwo na bahati ya gũkorwo atĩ nĩ arakũra wega, nĩ tondũ wa thakame ya kiwango kĩa nyina ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Ũndũ ũrĩa tweka ka twa handover project kwĩ Makongeni Dispensary team, na project ĩno nĩ gardens twamavandĩre iria twĩtaga multi-storied gardens. Twamavandĩre gardens 10, na objective ya project ĩno nĩ atĩ atumia arĩa maenda na thakame yao ĩ nthĩ nĩ makũvota gwĩkĩrwa ona program magecagĩra manyenyi every week, that is sukuma, terere, managu na spinach. Koguo wa wiki magoka thibitarĩ makavewa manyenyi mau makaruga, and nĩ mwĩrĩgĩrĩro wetu atĩ mbere ya magĩa ciana thakame yao yakorwo ĩ mongerereku, na koguo ciana iria igaciaragwa itigakoragwa ciĩna mathĩna, igakoragwa ciĩ healthy, na tutigakoragwa na case cia ciana gũkua nĩ ũndũ wa aciari ao kana nyina wao gũkorwo ena thakame nini. Rotary Club ya Nairobi South nĩ tũranyitanĩra na Kiambu County Health Team, Ministry of Health, nĩguo tũvande gardens ino in nine other facilities. Koguo nĩ tũkũvanda, nĩ tũgũcaria dispensary ciĩngĩ 9 between rĩu na June 2021, na tũmavandĩre wa dispensary gardens 10 nĩguo atumia na ciana mathiĩ na mbere na gũtetheka.